Thank you muno ugethi na mbere kwirorera Inoro rucini tuguciraga na mweshimiwa Jane Kihara mubunge wa Naivasha he mundu etagwo muceru kuma Naikuru ajira kama ungeithiria mweshimiwa no mwire ahe andu uhoro biu ithuĩ turi Rift Valley tutirenda siasa itari na maguru ni agenia ni tondu wa gutariria ari na ucamba no akenia muceru muno ari kuria Rift Valley he mundu ungi urauga media kana andiki a mohoro ni muragayukania a Kenya kama waka ngethe inyua memerekia ni muragayukania a Kenya ni thomaga ciothe mweshimiwa no ya mundu rauga atiriri ni urendia guoya ya mundu rauga ra mweshimiwa tiyo twenderia guoya tukaigua Uhuru uria koiga no na gutire na thina no ndakwira atiriri Uhuru ni oigire akwa muthuri ni aragia maita meriri Uhuru ni oigire ni twanyitana na ni nguruta yakwa 10 na William amwita William my brother William yake 10 riu akoni akaguko uguo ri to tugagikorwo guku kuri mundu urathama Kenya utiri aria tugakorwo muoyo tugakorwo guku atiriri he mundu wikaire thi handu mundu uretwo BBI hena report arandika tondu ni arega kuoya mawoni kuma kuri ya Kenya ndikane ukire ginya kwanyu na mukiheana mawoni manyu andu a Naivasha riu BBI ikaire thi akiandika report yake na ni kuma na ni ajitie kuhurwo ungiuga ati hau BBI dio ni nyamu iri maguru kana itari kana iri magego kana ni nyamu ikaria mundu yokire thutha wa president kugeithania tondu riri tugicenjia gatiba ri ni hagiaga mubango ni naririkana andu metagwo committee of experts reke njuge o kwambiriria o tukiambiriria kuga tugucenjia gatiba ri mutata uria wari ho ni ati o district ndio cietagwo district ri rute andu atatu tugithie Bomas andu magithie Bomas yani hari mubango wa vagirwo uyu dia wiguire na dio ikaingirira bunge ha tondu it is never anchored in law even now iyo ni nyamu reke ona tuge uriria gatukora na uria kenda tutioi we do not know ogwo ndakwira mutirenda horo ngeithi ni cia andu eri haya tondu icio ni ciaregire gutuika devolved tondu ni hangiagire no ndu wa ku devolve ngeithi cirie macinani riu twaragio horo wa handshake atiriri ukiuga ngeithi ni cia andu eri mweshimiwa Jane ri ndukuna torahitia tondu riri mweshimiwa Raila Odinga ena nuthu ya bururi no kurikana nginya ni moigaga ati Kenya no igayanio haya president Uhuru nake ena nuthu iri enge ya bururi nitiguo gucoka kuga ni andu eri turi ya rumiriria wa maiga bururi naguo wia ke njuge atiriri ni cia andu eri tondu moko mari ma andu eri no ngeithi icio ri ni cia bataire idevolve na andu nio maikaragwo ndakwira ithuĩ twageithanitie mbere andu a Naivasha tutiendire uhoro uria wahanire Naivasha riu thina ni tondu wa riu tondu ni ciaregire guikuruka thi ni ciaregire guikuruka nigetha twirwo ati ino niyo structure ya ngeithi twageithania nigetha uyu ekage u nigetha ukage u nigetha ekage u no watwira ati turageithania twerwo turageithania nigetha bururi ugie thayo na nditutuaga no wagire thayo tondu ona hindi wengi makinyitana cio manyitanite matwiri no thayo mareka atia ogwo wari thayo wa kuongerera thayo riu koguo ri uhoro uyu wa kuga ati ni kwagia nacio ti committee of experts na tutiura mathurirwo na tutiui ni au ukinitwe ni angania na angania tutiui criteria you know they gochiro tatini ukugia cama muno BBI effort ya BBI yo imari utatini ukwagira muno thengio tondu no wacokeria riri no wacokeria irungu wako gikiuria no kwenda kumenya BBI urameiyukia atia he mundu retwo muharu kuma Naivasha aranjira he kundu wetwo nyama ni nyamathi kana ni nyamathi na karai kundu ku mweshimiwa ni gutiganirie gwaroiga ni ageuga uri itekite ati kuria kungi ni araigua wikuo matura maria mangi no rekordu ta nyamathi last week ri ndirari kuo ona gutuika yari personal invitation ya muthuri uhingurite rehab na cio ciana ni cianyuire bangi muno na ndawa uhingurite mucii muthaka muno na kundu kuu ni gwekiritwo thitima gugekirwo thitima ici cia ngungo
na nĩ ciarutirwo rĩu koguo rĩ nĩ hĩndĩ tũramacarĩria thitima tondũ andũ Kenya ona ngũciona nĩ ndĩraigua Inoro mũgĩtangatha contractor heo wĩra wa gũtambia raini rĩ acokaga agoka akera andũ nĩ ngũkũhe thitima he mbeca andũ makaruta mbeca agathiĩ itirĩ rithiti ya KPLC kũndũ kũu Nyamathi rĩ no nyende auge nĩ atĩ itekĩte tondũ ithuĩ wĩra witũ rĩu thutha wa thirikari cia matũra rĩ wĩra nĩ mũgayane niĩ ndĩ wa gĩthomo cukuru nĩ njakĩte na nĩ hete ciana bursary na nĩ ndĩraka obici cia chifu na police stations kana police post ndondo guo ucio niguo wĩra ũrĩa wĩ mũtaratara-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ devolved ona tuĩka no tũteithanagia nĩgetha rĩu auge angeuga ona nĩguo tekĩte rĩ ona ndiĩraga andũ niĩ ndigwĩka kana ndiĩkaga njoyaga ũhoro ũcio ngandĩka marũa ngatĩkĩra county government. Thengiũ Mheshimiwa Jane ciũria igĩrĩ cia mũico nĩ wekaga nĩ kũgweta ũhoro wa gĩthomo tondũ Muthoni kũrĩa Naivasha aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mũrũgĩrĩre ciana cia secondary harĩ bursary mũkĩhe ciana cia college mũkĩrũgĩrĩra kĩrĩa bursary ya ciana cia secondary acio atĩ matiaheirwo nĩguo Muthoni aroiga reke ngwĩre thĩna wa CDF na bursary ta rĩu Naivasha rĩ ingĩenda nyambe ndari andũ arĩa njũĩ atĩ nĩ 145,000 registered voters acio nĩo me Naivasha ithuĩ tũheagwo mbeca ciganaine na mũndũ wĩrĩ na registered voters 15,000 kana 20 nĩ ciganaine koguo ithuĩ andũ aitũ no aingĩ na no mũhaka nĩ ikĩrĩ ũraigaĩtwo twaheana kwanja acio nĩo twambaga kũhe a secondary twahe ciao ciathira rĩ ona yangi no gutiri mundu turugiriire niguo ngwenda kumwira ucio mbeca nicio nini ni mbeca nini andu nyaingi na ninjiraga aciari atiriri mwana waku ti accident watwara mwana cukuru wambiririe gwiciria uria kubanga nigetha ithuĩ rĩrĩa tugoka guikiriria hari ungikorwo remereirwo no tutingihota guguthomithiria mwana tondu mbeca itiriho no ingiagira ingĩha gutiri mundu tangithomithia thengio ona Kiambu njigwa makiuga orutagwo mwiruti kiuria kia muico Mheshimiwa Jane nigetha ngurekereria ucoke Naivasha nĩ rĩrĩ wewe mutumia wewe mutongoria wewe nyina wa ciana njetekeria ngoria nĩ kiuria personal hanini na shushu na we mutumia wa ndigwa muthuri waku Mheshimiwa Paul Kihara nĩ atutigire uikaraga atia hinya waku umaga kũ na ũngĩũmĩrĩria atĩ atumia arĩa angĩ mahana tawe niĩ nyendaga kwĩra atumia atĩrĩrĩ muthuri ũcio wa kũhikirie rĩ nĩ mũrataguo nĩ thiriti mwagĩire na nĩ warĩ na maica maku kana kũrĩ ũrĩa weciragia utangĩkorwo kĩongo gĩaku gĩakwĩraga we ũkũhika rĩu ũtige gũtuĩka we ingĩenda kwĩra mũndũ eyũmĩrĩrie mũthuri waku athiĩ ugatwarithia maisha na mbere ugetĩkĩra na ũgathiĩ na maisha na mbere no thĩna mũnene mũno ona njuge ũkoragwo ũrĩa athuri tondũ iguaga atumia aingĩ nĩ mambĩria gũthĩnio nĩ families nĩ mambĩria gũtunywo indo nĩ mambĩria rĩu ũcio nĩ thĩna wa athuri tondũ mũthuri angĩyaria rĩ na ndĩke rĩ na gwĩgaya ti gũkua rĩ no hinya mũno gũcoka kwagagia mutumia no mutumia niĩ nyendaga kũmwĩra wĩyũmĩrĩrie na mũndũ ũcio aheirwo nĩ Ngai na Ngai nĩ amuoya rĩu wewe wĩbange wambĩrĩrie gũthiĩ no nĩkĩo ndakwĩra mũthuri nĩ very key to ta rĩu niĩ ingĩenda kuga hakwa nĩ Kihara wanyingĩririe siasa koguo nĩ kuga atĩrĩ ũcio arĩ mũrata wakwa nĩ ndonaga ũrĩa ona gũtuĩka nĩ twambĩte kũgiana mũno nginya niĩ ndiamũthuraga ndaugaga ngũthurana Nairobi tondũ ndaguo wĩra ũcio ũrĩ challenge ũngĩkorwo ta kũingĩrĩte no ndakinyire handũ na ngĩona ũrĩa ati ngoro yake nĩ ĩrawenda mũno na akwa nĩ gwenda gũikara wega rĩu no ndĩmũsupportire rĩu ndakĩmũsupportire nginya andũ makĩmenya tu githurano gĩgĩkwo nĩ Kiharathire constituency thikũ ithatũ icio ingĩ ciothe nĩ ndathire nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe rĩu mũthuri angĩrega marute wĩra na mutumia nĩgetha akamenyaga nĩkĩ gĩake kĩrĩ hana akeyaragia na akauga na rĩu ũrĩa Kihara ugaga
noguo ndarumirire kana noguo twarumirire na family to nake ari mundu fair ingenda kwari horo wa ma koguo mutumia ni agireirwo ni amenye ena maisha make na ena family ya kurera na ndirauga ndakehocie muthuri no muthuri nake ri nake ni evange gutire riria ari muoyo gutire mundu wita Ngai Kamau ithue indo citu twagaire na draft wiro yandikitwo na karamu uguo no riria twarorie tukiona mari mo meciria mari make ri twina ciana na ni rithi twari nyumba nyingi twina ciana tukiuga ati meciria mari ma mundu tuhete gitio koguo ithu tuguthio ro uguo tukurumirira koguo athuri nie ni ingenda kwamba kwariria tigai kwagagia ciana riria mutariho mwivange mundu akeyaragia na ageta ciana kamucemanio ithu ni twetagwo na kaigua amera ana kiacio tondu mari andu agima ati mutumia uyu wakwa ri kuri handu angithwa mutangithwa inyui niguo koguo ri ayo gitio kia gigi yake seconds 10 kuna andu marauga atumia agikuyu metigirwo nondu wa ndeto no ya Wairimu na Cohen ati muri oru reke njuge atiriri uhoro ucio wina kieha muno na ti atumia agikuyu ni individual mundu ucio amuhikiire niki wamuhikiire ni tondu kuri kindu wendaga kana tondu ni mwari ndugu na mukaiguana na mukendana riu iyo ti mutimia na gikuyu kana ki ni ati ona divorce issue wonaga tondu ni njiguaga tugitinda tukirwo digano ici mashira ma ona digano icio nguriganirwo ni ritwa riu ria gikuyu no andu gukorwo matiambire kiondo hamwe kana kuri handu mwathire mugitigana andu magirwo ni kwaragia na kumenyana reke ngumenye wega ngamenya niki uhithite ngoro yo yaku na ni ukamenyaga andu makaria tondu bara horo uyu wa indo mukoroko wa indo ri riu ni kuga we ni indo wendaga ti agikuyu kana tiu no na gutuika ni mucaria wa indo ni mucaria wa indo na kuri mundu mucaria wa muthuri na mucaria wa muthuri ri acio ni uracoka kuigua makihurwo to ndari ni atigire gwiciria andu ri weciragio muthuri riu no amenya ucio ri muthuri angithie riu atiga gwagagiirwo uyo ndirauga atiriri weka chonjo banga maundu maku jipange mapema thank you muno Mheshimiwa Jane Kihara thank you waria wega uhoreire muno nduri nduma na tukutuku ni watucokia na mucii na wahoreria ngoro cia andu ingi thank you muno etagwo Mheshimiwa Jane Kihara ni mubunge wa guthurwo kuma kuria Naivasha ni muona andu a Naivasha ria maragia mekindeire na mahoreire matari na tukutuku Sabina Kanjeri ukati hahande ni haria muinagira mwena Kamau Timo na Wili wa Marefe murigithia nyimbo ciganona na tukumenya makiria thutha ucio Njoroge wa Githiji ni megututhomithia githomo kia urimi mari na ndagitari Mwangi wa Gacamba nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire na tutakendana ni mehemehe.